mabengi maingĩ nĩguo merekeire gũkorwo na distress ya harĩ kũrĩha maroni. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Jeff na Nyongo, ũrĩa tũrarĩha igoti inene, ũrĩa mũndũ wa kawaida especially ũrĩa wĩna payslip noguo economy nayo ĩgũthiĩ ĩkĩhotomaga, tondũ nao andũ acio no magĩthiaga harĩ thoko-inĩ gũkĩgũra indo gwĩspend. No ũngĩrora mũndũ wĩtagwo middle class twĩna risk ya kũgĩa nĩkĩo twĩtagwo stagnation, atĩ middle class most likely maracoka na thĩ, andũ amwe magĩthiĩ upper middle, na middle class wegao nĩ madrivaga consumption. Nĩkĩo rĩu andũ makiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ biacara, tondũ rĩrĩ andũ arĩa makoragwo na kanyamũ-rĩ matiratũmĩra matirĩ, tondũ the portion ĩrĩa marahũthagĩra-rĩ nĩyo ĩroywo nĩ levies na magoti marĩa maragĩũka. Koguo nĩ njuge gũtirĩ thirikari kana economy ĩrĩa yakũra na organically nĩ ũndũ wa kũngania magoti. Thirikari ũrĩa ĩkaga nĩ gũthondeka conducive environment nĩgetha andũ makonjorithia. Rĩu hĩndĩ ya mũgathe President Kibaki nĩ kũnyonaga thirikari ĩgĩcompare na the economics cia Kibaki ĩngĩra rungu wa metha, tondũ ũngĩrora the model ya Kibaki ya economy nĩ very very different na ya Uhuru wa Kenyatta ona kinya the current Kenya Kwanza. Koguo rĩmwe nĩ njaga kuona comparison kana similarities, tondũ thirikari ya Kibaki kĩrĩa yekire nĩ ĩtĩkĩrire andũ anini na mahũre biacara na nĩkĩo niĩ makĩambia kuga tũrĩhe igoti twĩjitegemee, tondũ andũ marĩ motivated, tondũ nĩ ũrakĩona kĩndũ na nĩ ũrona kũrĩa nĩ ũrona hena growth. What will happen now? Ũrĩa igoti wĩtagio na hinya noguo andũ nao magĩaga njĩra ya kwĩhitha. Rĩu harĩa tũthiaga kũnyua gĩkombe gĩa cai ũrakora bill ĩrarĩ harĩa ũrerwo ndĩraruta wĩra, ũkerwo you can just send money kana ũrĩhe cash. Nĩ kuga thirikari most likely nĩ ĩgũte gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa revenue nĩ ũndũ wa andũ wa kwĩhitha kũrĩha, tondũ makĩhinyĩrĩirio mũno na korwo nĩ metĩkĩririo biacara yagĩrĩre mangĩarĩhire nyingĩ. Tũgĩũka nĩ ngwenda ũrorage